Right, idari rĩtĩtwo gũkorwo na Dr. Kaswiti, ndagĩtarĩ wakwa nĩ anyitwo nĩ emergency ya gũkorwo agĩthiĩ theater na acokerwo ha Kijabe Street, which is okay. All the best daktari. Nĩ ũgũtũhũrĩra thimũ 0702 nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ mũnene. One daktari munene Dr. Kaswiti. Daktari mkubwa. Oyo na ginya masters. Oigeraga theater, akaigera kila mahali, shindano akarora wega, maundu mothe, consultancy, dental formula, akorowe na jagatha guku agacithĩnja goita. Korowe na matũ manene akanyithia. Tago plastic mdu, ni akagara liposuction ukarut everything. 0702966122. 0702966122. Dena mĩario ndĩrenda gũcokera ya tondu nĩ ndaigua mũndũ ũgĩtwo Njogu Wachira is here and he's a very good panelist. Na ngwanjĩrĩria na mĩario ndaigua haha ya ma DVD. Tũcoke tũingĩre ũngĩ ndaigua haha ũretwo Omoro. Tũcoke tũrore rĩu maũndũ marĩa makinyitĩte marĩa matũmĩte Wanjikũ atĩ akorwo nĩ anogete mũno Wanjikũ. Dr. Kaswiti. Yes. Maũndũ marĩa maratũma Dr. Kaswiti age bithi. Maũndũ marĩa maratũma Dr. Kaswiti ahũndũrũrwo mathibitarĩ nĩ ũndũ wa SHA. Maũndũ marĩa maratũma Dr. Kaswiti ciana ciage mabuku. Dr. Kaswiti ndarĩ na macini ciake na maũndũ matiganĩte. Maũndũ macio marĩa macũngĩrĩirie ũhoro ũcio wagi ũcio wothe nĩ kĩrĩa nĩgũcũnga something. Nĩtũkorora ndeto icio igĩrĩ tũcoke tũhingũrĩre mũtambo na ngwanjĩrĩria na here who use I hope it's the one. We cannot compensate them because they did not announce their departure. They were not sanctioned by the government of Kenya. Wow. If they were lured, it is not the government of Kenya that was involved in the lure. What we can do, we can assist at this stage to bring them home. We can assist to bring them out of the distress areas through the diplomatic channels. And that is exactly what I am here in law, in the sense that we need to have tighter laws, immigration for those who wish to migrate when it comes to moving out of Kenya and going to seek jobs outside. Ndĩroria terere. Nĩ Kenya acio maratuĩka matingĩteithio. Ni already kuri na Kenya arĩa makuĩrĩire bara-inĩ ya Russia. Na angĩ makagurarĩra kũu nĩo matũma minister nĩo minister mũnene ũrĩa nĩ minister wa maũndũ ma nanja arauga tũtingĩmakũrĩhana na tũtingĩmacompensate. Ndĩrenda kwamba kũnyita kahora. Nĩ a Kenya makuĩrĩire Russia na magakorwo mahofanĩirio kũrĩa Russia a Kenya. Na rĩrĩa maũndũ ta macio manjia tũiguaga ta UN kana rũraya rwanjia kũruta andũ ao. Gwetagwo atĩ na gĩthũngũ evacuating. Yes. They evacuate their people. Ona rĩrĩa kũrarĩ na ithurano Uganda, Tanzania, mabũrũri-inĩ evacuataga andũ ao. Ithuĩ ũyũ auga atĩ matigwĩka atĩa? Matikũrĩha acio maratuĩka makuĩrĩire kũu. Okay. Nĩguo auga na arĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ athiĩte kũu Russia. No ũngĩthikĩria nginya statement ĩyo ndĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo empathy. Ndaramba nginya kwamba gwĩtĩkĩra kũrĩ andũ aitũ makuĩrĩire kũu. Acoke athiĩ gĩtũmi nĩkĩ gĩatũmire mathiĩ. Wow. Mathire kuma na desperation ya gũkorwo thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ndĩratura mĩeke mangĩona ya wĩra. Nĩ no makorwo mahenereirio kana mathire na njĩra ya ngungo. No kĩũria kĩnene nĩ socio economic. Kĩũria kĩnene socio economic kĩgiĩ nĩkĩ gĩatũmire mathiĩ. Kaĩ thĩna wa makinyĩte ha. Kaĩ makinyĩtio hanĩ thirikari harĩ ũkunderu wa mĩeke makona mathiĩ makahatarishe maica mao bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa angĩrambire gwĩciria wa address na statement ĩyo akĩruta yambe kũrĩ empathetic ambeuge nĩ ta bũrũri-inĩ tũracakaya ikuũ cia andũ acio acoke rĩu aya address ũhoro ũcio. It's very sad. Na no kĩonereria kĩngĩ gĩa cionereria magana iria tũkoretwo nacio cia atĩ nĩ twemirire na mũrango na gũtikĩrĩ ũhoro no mbura ĩraura ĩgũkĩa. Na ni ndĩrenda kwamba kũnyita wega tondũ ndaigua ta itananyita wega na ndũrĩ ũratũma nyite wega na ni ndĩrenda kuoya thimũ cia Wanjikũ.
matire na wira wacio marakuire we shall not compensate ungithikiririo ona aretie na thenga muingi gukira uria aragia ona ni ndiranyita no nuri compensation ino ikagwo na mbeca cia ke kana cia muingi ni citu kana ni that's a good question good one itiekagwo no ndungihura githuri uguo ate tutigo compensate Kenya na ni ithuĩ turutaga magoti is our money Kenya ni moritio makauga aca tutikwenda kurehe Shiba na ndo itore makwireire Russia agikuve whose funds agikuve tengia gutuika ministry ni anereire utonga wa makiria ma bilioni 4 hatire cigio na imwe icio cia Kenya turenda irendwo kana irorio hari guthondeka kindu gia gu compensate acio makwireire Russia ne bigi koire mbeca cia bururi na ĩrĩ njĩra ya guthi na mbere gutangikira kana kurora the socio economic woes ira itumite andu aitu meige in that risk. Wow. Okay. Hey. By the way danamba ona gukimera poleni na nigo turiririe itwa gaf yeah koguo Akenya itore me kuria na niguo makanjie kuhu makauhuo kuma mweri wena makero diaspora our diaspora can you go and vote at the embassy you know no riu maria mena thina riria mena thina mero nio na ngai wao wow hindi yo egi ona tumeraga uria ciringi ire matumana uko bururi-ini inyitagirira muthingi wa economy ya bururi mbeca cia diaspora na magatoshwo. We appreciate your contribution to the growth of what we are pelembaing here back in Kenya. No magia thina ni hao mwade yes ni monio githuraie it is what it is. Haya na kereure acio matigo compensate. It's very unfair and unfortunate. Tutire na this utu tatuna na kioyo thina uria munene na gutuna has a net increment of 8.516.94 billion from the printed estimates which ne merio direda ya PST yo tondu riu ni tutire na bia as a country cia guteithia cio mena kuria diaspora ri ona uria urenda kuigua wi ha muico-ini uria urenda tuigue ya muico-ini onyamu-ini no iria riu twina cio koguo ndirenda isi cia mafanza itwa diaspora ri yes tutire ni twarikia Madavadi-ini aria tuthi hari uyu nake iria twina cio. Number one has a net increment of 8.516.94 billion from the printed estimates, which moves from 35.8 billion to 44.34 billion. An explanation cannot be that, yes, we use 10,000 because that is actually what we had originally asked for. You originally asked for it, but you didn't get it because it was not available. So you must squeeze everything into what's available and what's been approved. If you look at hospitality, there's another increase of 500 million. So my question is, could the PS give us the confidence that these huge increases actually impact positively on their mandate and service to the people? We have been rotating these national celebrations just to make sure that we bring the whole country together. And that, in a way, then necessitates the need for us to spend more than ordinarily would be spent if the celebrations were being done here in Nairobi. Maya ni magogona magukenerera atongoria acio makumahurira mahi kumahurira mahi marenda mongerwo mbia cigana marenda ta bilioni 8 bilioni 8 billion o mongerwo bilioni 8 na milioni 500 cia cai na mandathi 500 nigetha mathita kuria Macako kana Nyeriri na Embu na kuria mathiaga ri na Gitare andu marie mandathi 8 billion ici ciho cia mukenya cia mathi magogona yes no cia aria makwiriire kuria no menya kwa irendeka ri ti ati ni cia mwaka wothe asa ni cia gatagate ka riu na tariki 30 June tondu mbeca igayagwo na kindu gitagwo financial year. Yes igayagwo na kindu gitagwo FY financial year. Ici maretie ni thiini wa budget ya njoherera kiria giothe gikuheano budget ni ya njoherera ni gia kuhuthika gatagate ga kuma muthenya ucio gikurekio nginya tariki 30 June. Ici 8 billion yes
no isi turenda tuthike haro isi tukuhua vovizoro Kenya inchi yetu tunayo ipenda no isi nisho 8 billion yes no mutheni wa Ngai urio wi kuria keria ugaracia for now Akenya matire na hoti ucio hoti ucio atire na icio itingioneka 8 billion yes yes au neho akinyaga riu andu makorio horo wa riri priorities yes andu aria kwao nikuo kurekirwo magongona ni mamakenagirira ringi ni undu ringi kabara kao karare gatiganirie ni gego itaito karamika na ihenya no as for the better good of the country ni uroria uhoro wa billion ici nyanya ici ciekuo okoro cihori is this the priority for now? Is it not time to even bring our people aria makikwirire kuria? Yes, evacuation. Nairobi floods. Yeah, Andu 71 ndire ndona mundu no morario horo wao. Acio kwanza ndoi riu acio ri. Acio no mage gukorwo makiariririo thaa ici ndoi acio ni ya makanika. You know, itiare makiri guku Kirinyaga Road. Yes. Yeah, sure. For now to beto focus na ici cia kiharo. 8 billion. 8 billion. Wow. Ni undu wa gwika magongona nja wa Nairobi. Nikio ciratwikana kwina budget nene irabatarania. No ni budget no ni nginya gutwara cioro. No maundu ringi maria ungita priority to horo wa gutigirira kwina ndawa thibitari nene ya Kenyatta. Asa na we utandu matirarwara for now. Ona mihuko eno turatinda gukuga merifu ya ndwari. Asa ati mihuko ate ya thakame gutigirira thibitari ya matunda ma thakame yake urifaro ina mbeca cia kugura ndawa cia kemo kirogo ya he mutumia onatwirire mako mehumbira na matangari ndeciria riu maundu maria ndaona riu maria ndiguite na matumaya makwa ri ti master twira andu manyihie kiro weight loss what is disturbing our Kenyan people mbeca ici cia kiharo 8 billion ciroro na ihenya kuroro nucio ukugia mwana na one of the opposition leaders mwana is very priority no tagite and then ucio ngiora njira maundu ci macio ndecire nimo mena bata kwirorerwo umetie ngata muno watiga gucunga no ngiatuika ni aramigutha muno eno ibagio ni giti kana taranta tuthiage jogging ithuothe ruci riu no akigua taporo mau ni maundu mama mekuo na no ndaigua gwetha horo wa 71 aria makuite na miyuro tamaka makanyua mai magagua na mecie 700 now 700 homes matiri na mabiashara hakuhe andu 800 yes thousands and thousands of kids are at home na turenda andu magathie na gekia kugeriria kiharo riu ndege kuririkania korwo taiguite ri on the same hau wa wetandu 71 ri Kenya begunda kanyamo ruhonge rwa urathi wa riera ni rugite no gukuge na mbura ya muniko ya thikũ 6 kana 7 iria irambiriria rucio riu ndera oria ndereyuria ni ta Nairobi ni twambitie gwika oria tubati gwika gutigirira gutigokorwo na miyuro ringi ni kuri andu metagwo Green Army muri muramakora kundu magithingura mitaro acha maraka tutaru tha ici o mundu akaheo gake yes Gladys me yes Gladys thank you for the opportunity ohoro ucio watwera wa muyuro ni mwega todo donyima netagotea madimples ni aradiria rauga Nairobi iri no tweterire kwambe kuhwe todo haha turi no na twe Nairobi no itwe kwanza twe town Nairobi rio vai no ona itwe twe reperian no yambire momorwo no yothe ya kuringi todo igiriro jiko-ini niare todo haria yakitwo ri hau niho problem yokiire ti horo wa kugarura ati na next week ugo ya betha is the first structure ya betha mirio icioro kuria kumu
guku matiarorire hau ona nyumba nĩ kũmomoka mũno mangĩambirie kana rĩu andũ makĩambirwo tũthamĩra Isiolo for now ĩturwo tũtarĩ ho na rĩu tondũ ĩratuĩka yakĩtwo matomboya-inĩ yakĩtwo matomboya-inĩ Nairobi rĩ ati Samasherad tiho hau thakĩria ĩkũmithio atĩa na yongererwo mbeca arabu nomenya ta rĩu thaa ici tũkĩaria Nairobi a day muthenya ĩtagwo daytime ĩna andũ 8.9 million ũtukũ ĩkoragwo na about 5.2 million rĩu acio me matombo ya igũrũ no rĩu rĩ thaa icio nawe nĩ ũratũtwara kũrĩa tũtarenda tũrenda ici bilioni tuongererwo ici arabu iria ingĩ cia State House ikinye 20 billion nona kuma 4 rũyũ nake wangena nake nĩkagandanyua mũno nake ona wandutakana 4.2 ngwenda gũkũririkania president wa kana kĩehera budget ya State House yathakagira around 4.2 but not more than 4.5. If now it is at 17 going to 20 it is fourfold 4.2 na shufa iria batirite maita 400 shufa iria ciatirwo kũ chachahi ona kũrarigwo kayanyua canga ũkunda ciria nĩkĩo akirĩte ndaramũburacĩra akarenga thimũ no ndũĩ no korwo ndũĩ rĩu ndubia nayo ĩkĩrĩ goro ĩakwanja ĩkĩrwo tangauthi na hibiscus na muto magwaka more nĩ ndamba ndaiguĩra andũ a diaspora we wow so we mũikari wa Nairobi umenye between tomorrow today is 18 actually nĩ time kuma mũthĩ up to date 23rd up to date 23rd nĩ kũratuĩka kũringana karĩ thĩ kongoe wata John Ndamethio ugaga tere yurĩte gwa kego koguo mũndũ akĩhũge kivyake tondu kũrĩa niĩ ndĩragerera ndĩrona andũ acio metagwo Green Army njigua makĩganwo mũno nĩ governor ndĩramona makĩthingũra mĩtaro ndĩrona kwĩna repair irekwo koguo the flooding style ciahanĩkire thikũ 10 hĩtũku tũrĩ ũgwati-inĩ wacio kũhanĩka rĩngĩ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũkorwo wĩkĩtwo by rũciũ rĩu Njogu nĩ ũratĩra andũ maũndũ marĩa matarenda andũ marenda kũigua ndeto cia kĩrĩa iria cirakarĩtie mũnene wa bũrũri it's very annoyed very flabbergasted ona taru rĩrĩa warĩ haha werirwo iniũrũ nene na andũ ekiri ũndũ matũ matiendaga kũgwetwo o thĩna nĩ matũ maũndũ marĩa ũrera mwana inchi rĩ timo me kĩrĩa timo me igũrũ anyway